Cable TV, beyond the real. Tuonaga andũ arĩa etĩi marĩ na gĩkeno makĩria, andũ arĩa aganu no kũgacĩra maragacĩra. Niĩ ngwenda mũthikĩrĩria wakwa tũkorwo tũrĩ ngurubu-inĩ ya andũ aya a kerĩ, aya maragia ndeto cia Mwathani mahoreire, aya matangĩambĩrĩria kwaria ndeto nyingĩ matambĩte gwĩciria wega. Haha tũrĩ tũraria rĩ, tũrĩ ithuiki? Aca. Twĩ presence ya Ngai ĩrĩ haha? Ĩĩ. Ngai arĩ haha hamwe na ithuĩ, Roho wa Ngai arĩ haha hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgĩka, let us guard our tongue. Rekei tũkĩaria maũndũ marĩa tũkwaria twĩtigĩre Ngai, tondũ maandĩko marauga arĩa metigĩrĩte Ngai. Andũ arĩa matetigĩrĩte Ngai nĩ maregenyũkaga, nĩ marĩaga makahũna, makaria mũndũ ũrĩa akwenda, nĩ manyuaga kĩrĩa makũnyua makanana, makaria ũrĩa makwenda. Ngai nĩ athũire mũndũ mwĩtĩi. Ndĩmũririkane na Mefiboshethi na Mordekai, ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguana, ndĩmũririkane ngarutwo rũdiba. Tumia nĩ mahetwo nyingĩ cia gũtungatĩra Jehova. Maandĩko marauga ithuothe nĩ tũitĩrĩirio maguta angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie Kristo na tũkaumbũra Kristo nĩ Mwathani na tũgakorwo tũrĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa Ngai. Ithuothe tũrĩ aitĩrĩrie maguta. We, you has an anointing, na anointing ĩyo ũhetwo rĩ, it is not a priestly anointing, it is not a kingly anointing, ona ti elderly anointing. It is an anointing of itself, we, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra wa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũerewa kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwathĩkĩra maũndũ ma Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwathĩkĩra kanitha kana mwĩrĩ wa Kristo atarĩ na ũhaka ũyũ. Ũguo nĩ wega tũririkanage atĩ we are all anointed and we can do all things through Christ who strengthen us. No tũhote gwĩka maũndũ mothe tondũ tũrĩ aitĩrĩrie maguta. Thank you so much, mwiroreri wa Sky Keyboard TV Kenya. How are you today? Nĩ ndakũgeithia mũno mũno na ngeithi njega mũno cia Mwathani Jesu Kristo, mũhonokia witũ ũrĩa twendete mũno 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 niĩ nawe, na nĩwe watũhe kanya gaka ga gũka haha rĩngĩ nĩgetha twaranĩrie show-inĩ ĩno itũ ya magegania ya Come We Talk. Kujeni tusemezane, ũkai twaranĩrie. Na nĩ tondũ ũguo nĩ tũkwenda kũhoya rũtha kuma kũrĩ Ngai na ũndũ wa gũcokia ngatho. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩ tuoka mbere yaku rĩngĩ mathaa maya na ihinda rĩrĩ. Ngai, nĩ tũkwenda kũhoya rũtha kuma kũrĩ we nĩgetha twaranĩrie niĩ na mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa wherever they are gũkũ thĩinĩ wa Sky Kibo TV Kenya. Na nĩ tũkenete mũno nĩ gũtũhe platform ĩno ya magegania harĩa tũkaga tũkaranĩria na tũgatheranĩra ngoro na mũndũ agateithĩka na njĩra yake na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku na twauga nĩ thengiũ mũno. Roho Mũtheru wa Ngai, ũka ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩgetha twĩgĩre na kĩrathimo kuma kũrĩ we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Right, we are back again, na nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na gũkwĩra karibu sana. We wambĩrĩria gũka, we ũkinyire, twĩtane o tũrĩa twĩkaga. As usual, call as many people as you can, share this show. Na nĩ njũĩ arĩa othe marĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ mũndũ subscribĩte on our YouTube channel, na of course I know you are our followers, you always like our page, tondũ maũndũ macio nĩmo tũbataraga mũno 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 mũno. Na nĩmo mangĩtũteithia mũno. We don't need anything else, tũrenda o gũteithio na gũsubscriberwo, kũheo kĩara gĩkĩ kĩa wendo, "I like it", ũgacoka ũgatuĩka mũrũmĩrĩri. Na nĩma wĩ mũrũmĩrĩri, tondũ rĩrĩ githĩ ona ũmũthĩ ndũgĩũkire. You are following us, you are wonderful and you are one of a kind and I value you so much. We love you so much. Arĩa othe mokaga gũtũ support show-inĩ ici citũ, show ciothe irehagwo thĩinĩ wa Sky Kibo TV Kenya, ciothe ciothe ciothe, fans aitũ, whoever comes to support any show, igue ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ndarĩo gũkwĩra thank you so much and I salute you. Umuthi ndĩrenda twarie kiugo kĩa Ngai. Last time we had a discussion njega mũno mũno, na discussion ĩyo yarĩ ya atĩ no tũhote kũgacenjia rũgano rwitũ, na tũkĩona atĩ no tũhote gũcenjia rĩtwa rĩũru mũno. Tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa mũndũ etagwo rĩtwa rĩũru, ta atĩ mũndũ mũkĩgu. Tũkĩrĩthondeka marĩtwa macio mothe matatũ, mũndũ mũkĩgu mũno, tũkĩmathondeka magĩũka maũndũ ma bata mũno, na tũkiumĩra tũrĩ andũ ega, na tũkiumĩra tũrĩ ma manager, tũkiumĩra tũrĩ andũ unique, tũkiumĩra tũrĩ andũ overcomers, tũkiumĩra tũrĩ andũ very intelligent, tũkiumĩra tũrĩ andũ a magegania, heroes cia maũndũ. Tũgarũrĩte rĩtwa rĩu rĩa atĩ marĩtwa matatũ ma mũndũ mũkĩgu mũno, tũgĩkĩmagarũrania. Koguo we can change our stories and I believe you are in that mood ya atĩ ndũikarĩte harĩa warĩ kuma mũthenya ũcio, na rũgano rwaku nĩ rũthiĩte rũcenjetie, tondũ ndaugire it is your effort, ni bidii na unafika mahali unaenda. Nĩ kĩo gĩaku gĩgũtũma ũkinyanĩrie maũndũ. You cannot just sit there weterere rũgano rwaku rũcenjio. No rũgano rwaku rũgũcenjio nĩ tondũ wa kĩo gĩaku, nĩ gũtigana na maũndũ marĩa matarĩ mega, nĩ gũtigana na andũ arĩa matarĩ ega, nĩ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩ kũigua na kũgĩa na bidii ya gwĩka maũndũ marĩa necessary in life. And you can always own your life, you can always possess whatever you want because God gave you dominion. So today ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa atĩrĩrĩ, ũmũthĩ kĩongo kĩa ũhoro ũrĩa ndĩrenda kwaria today, I'll go to the Bible. I'll go to the Bible today. I wanna preach to you today. I feel like I wanna say a word to you. Ngai nĩokaga ũhinyaru-inĩ wa andũ kana ũnyihu-inĩ wa andũ rĩ ake rĩ, Ngai nĩokaga. Na nĩ ndĩretĩkia at the end of this show, at the end of this show, ithuothe nĩ tũgũkorwo tũĩ atĩ Ngai nĩ okaga ũhinyaru-inĩ witũ, na kũrĩ Ngai mũndũ ũgũkĩrwo nĩ Ngai ũhinyaru-inĩ waku hau ũraigua ũnyihĩirwo mũno, kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩkũhatĩkĩte mũno, kĩũndũ gĩkĩ gĩkũnyihĩtie. Na niĩ most of my messages, most of my sermons nĩ cia encouragement. I want to encourage you. I want to show you that there is hope. There is always hope. You can do something better. You can always move forward nginya ũkinyanĩrie kũrĩa ũthiaga. We all have a destiny. Actually, we all have a destiny, na nĩkĩo mũthenya ũcio ũngĩ ndaugire we are all unique in the eyes of God, and the reason ĩrĩa Ngai akũrehire gũkũ thĩ nĩ ũkorwo ũkĩmĩown, ũkĩdominate, ũgĩka maũndũ marĩa mangĩmũkenia, ũgĩĩteithia we kũhĩtũkĩra directions cia Ngai. That is what we are, God meant it to be hĩndĩ ĩrĩa atũmbire creation yake ithuĩ, na agĩtũmba ta andũ a mwanya, agĩtũomba, agĩtũcongerera wega, tũgĩthakara mũno, agĩcoka agĩtũhe kĩndũ gĩtagwo kĩndũ very special gĩtagwo gwĩciria. We are more than animals, but most of the time, unfortunately, tũrakorwo na nyamũ no ciĩke maũndũ mega kũrĩ ithuĩ, kana tũgeka maũndũ moru ona gũkĩra nyamũ. No Ngai agĩtũhe, atũheire maũndũ, agĩtũhe agĩtũdiva na nyamũ, gũtũhe meciria mega, sound mind na ũgĩ wa kũmenya maũndũ na kũmenya gũtua decisions citũ wega, kũ make decisions in the right way. That is what God made us to be. So today I want to talk about Ngai o Ngai twĩ hinyaru-inĩ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa tũrona kĩũndũ nĩ gĩatũhinyĩrĩria, na hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ ciũkĩte tũkona itumĩtĩtwo na igatũtindĩka mũno, Ngai nĩ ngwenda gũthoma na Gĩkũyũ, tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩega, na niĩ nĩ njugaga wega Gĩthũngũ gĩkĩ tuokire gũgĩthoma na akorwo nĩtũgeragia mũno tũgagĩgĩkĩaria. The fact is that sometimes lugha ya mama nĩ ũkaga wega. So maandĩko marauga atĩrĩrĩ, hau thama ĩyo ndauga 14, nyambĩrĩrie verse 1, and I'll read, I'll start with reading from verse 1 to verse 4 of that chapter 14. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ Aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ihũndũke ikambe hema ciao ing'etheire Pihahirothu, gatagatĩ-inĩ ka Migidoli na iria, nĩguo hema ciao ing'ethere itũũra rĩa Baali-Zefoni. Naguo mwena wa na mbere warĩo o gũkuhĩ na iria nĩkuo mũkamba hema cianyu. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa ciana cia Isiraeli, ha ũhoro wa ciana cia Isiraeli, Firaũni nĩakoiga atĩrĩ, thĩ nĩcirigithĩtie gũthiĩ, na werũ ũgacihingĩrĩria. Mark those two words. Firaũni nĩakoiga atĩrĩ, thĩ nĩcirigithĩtie, thĩ nĩcirigithĩtie, like the world have confused them, na werũ ũgacihingĩrĩria, ũgacihingĩrĩria, like nĩ ũhingĩrĩirio nĩ maũndũ mau, you cannot go anywhere. Ũguo nĩguo Firaũni ageciria. Ũguo nĩguo Ngai atũmaga thũ ciaku ciĩcirie hĩndĩ ĩrĩa arenda kwĩgocithia. Na niĩ rĩ, nĩngatũma ngoro ya Firaũni, nĩngomia ngoro ya Firaũni acirũmĩrĩre, na nĩngwĩgĩra na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni ona mbũtũ yake yothe ya ita. Nao andũ acio a Misiri nĩmekũmenya, nĩmegũkĩmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nacio ciana cia Isiraeli igĩka o ta ũguo. Nĩ nyendaga kwĩruta gũthoma Gĩkũyũ mũno mũno mũno, because nĩ kĩega, ona okorwo nĩ kĩritũ, it is so good. Nĩ ndaigua marĩtwa haha maritũ mũno, no nĩ marĩtwa marĩa makĩrĩ kuo, na hĩndĩ ĩyo nĩ moĩ gwĩtwo ũguo, tondũ kũu nĩguo marĩtwa macio metagwo. Tũrĩa tũrĩ marĩtwa gũkũ rĩngĩ maritũ mũno, gathukĩ mũndũ, mũtwe wa thĩ, ũkaigua kũndũ gwetwo ng'ombe ithatũ. Ona gũkũ noguo kwarĩ marĩtwa maritũ. Pihahirothu gatagatĩ-inĩ ka Migidoli, na itũũra rĩa Baali-Zefoni. Macio nĩ marĩtwa ma kũu hĩndĩ ĩyo, na noguo gũgĩtagwo na rĩu, kana akorwo nĩ magĩcenjirio like any other places ũrĩa andũ macenjagia marĩtwa, no hĩndĩ ũguo ũguo nĩguo magĩtagwo. Na kũu nĩkuo Ngai endire kwĩyonania, na akĩhe Musa instructions cia ũrĩa ciana cia Isiraeli gũthiĩ kĩambe hama, kũrĩa ikwamba na kũrĩa ikũng'ethera, na magĩka guo. No Ngai akiuga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa Israelites marĩkirie kuma Misiri na makĩambĩrĩria gũthiĩ rũgendo, no mathiĩte mũno, Firaũni akĩĩricũkwo na makĩona nĩ magũcoka marũmĩre ciana cia Isiraeli nĩgetha macicokie o Misiri rĩngĩ. No nĩ Ngai wakocire ũguo, akĩũmia ngoro ya Firaũni. Ngai arauga nĩ ngomia ngoro ya Firaũni na nĩgetha ciana cia Isiraeli cimenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, na nĩgetha nake mũndũ ũgwĩtwo Firaũni amake mũno, na Ngai egĩre na gĩtĩo kũhĩtũkĩra kĩũndũ kĩrĩa gwĩka. Okay, ngwenda kwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkinyaga handũ thũ citũ igatũtwarithĩrĩria mũno, na thũ iria tũkoragwo twĩ nacio rĩ, it might be people, it might be a situation. No gũkorwo thũ ĩrĩa wĩnayo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, maybe nĩ ũnyihĩirwo mũno, na wageria kũ make ends meet, itira meet, ũgakora you are living a life of rejection, and wherever you go, whatever you do, gũtirĩ ũndũ ũroka. Wageria anything, andũ matirakwenda. Actually, ũngĩkorwo nĩ ũracaba kana you are suffering the spirit of rejection hingo ciothe kũrĩa wathiĩ, ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma nginya ũigue ta ũgũkua, tondũ wa mbere ndũretĩkĩrĩka. Kũrĩa guothe wathiĩ, andũ othe monaga wĩ mũru. Wandĩkwo kũndũ wĩ mũru, wathiĩ watua gwĩka ũndũ waku wa business, ndũrĩ mwega. Kũrĩa ũrathiĩ gũtukana na andũ, ndũrendeka. Ĩyo ti ũndũ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mwega mũno, nĩ ũndũ ũkoragwo ũrekereirio nĩ mũcukani. That is one enemy. Like the enemies of the Israelites were the Egyptians and the government of Egypt. So we nawe rĩ, ndĩrenda hĩndĩ ĩno tũraria ũguo rĩ, wĩcirie nĩkĩ thũ yaku. Okay, ta rĩu ciana cia Isiraeli rĩ, Firaũni na mbũtũ yake ya ita na Egyptians ciarĩ thũ cia Isiraeli, tondũ ma nĩ tũĩ matũrire hĩndĩ ĩrĩa it's a long story, tondũ ũhoro hĩndĩ ciana cia Isiraeli nĩ tũĩ ciokire kũu through Joseph. Joseph nĩ tũĩ atahirwo, akĩendio kũu arĩ nĩ kwendio endirio arĩ ngombo, agĩthiĩ kũu, Ngai akĩmwambararia mũno, na later on Ciana cia Isiraeli ciahotire gũka kũu Misiri through Joseph, tondũ Joseph nĩ ambararĩtio nĩ Ngai mũno kũu na akĩrehe ndĩao na magĩgĩciaranĩra mũno kũu, na rĩrĩa monekire nĩ maraciarana mũno and God is blessing them and their population is so big. Mũthamaki ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, ũcio twathoma hĩndĩ ĩyo, agĩciria ũhoro wa kũherithia ciana cia Isiraeli nĩgetha mathiĩ manyihĩte kũma oppress, nĩgetha the enemies, the enemy itũ kĩrĩa akoragwo akĩenda, what he wants is only oppressing us. Ona ngoma mũbango wake hingo ciothe, his plans na ũrĩa akoragwo akĩenda, it's only to oppress us. Na hingo ciothe thũ yaku gũtirĩ ũndũ ũngĩ ĩkoragwo ĩkĩenda, yendaga kuona ũgĩthĩnĩka. Ũkona harĩ mũndũ ũkenaga mũno rĩrĩa ũraigua ruo, harĩ mũndũ ũkenaga mũno rĩrĩa wĩ thibitarĩ, he mũndũ ũkenaga mũno rĩrĩa watahwo, he mũndũ ũkenaga mũno rĩrĩa ũkuĩrĩirwo nĩ ciana ciaku kana mũthuri waku kana mũtumia waku, he mũndũ ũkoragwo arĩ hau na roho wa oppressing, akienda o ũtuĩke oppressed, ũigue atĩ wĩ mũhinyĩrĩrie na wĩ mũthiru. I thank God atĩ ũhinyaru-inĩ ũcio nĩkuo Ngai okagĩra, tondũ tũrathoma ũhoro wa ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. For a long time maybe they were enjoying like we also enjoy life. No at some point thũ citũ iga ikona, kana thũ itũ Shaitani akona nĩ tũkenire na nĩ tũikarĩte wega, agoka na roho wa oppression na agato oppress nginya tũkaigua atĩ nĩ tũrĩ o hakuhĩ gũkua. That is what was happening to the Israelites. Hĩndĩ ĩrĩa maherithirio mũno na Musa agĩthurwo nĩ Ngai nĩgetha oke amakũre kuma bũrũri ũcio wa ũkombo. It was not just a thing that happened overnight. Nĩ tũramenya ngoro ya Firaũni nĩ yombirio mũno nĩ Ngai. Na Ngai akĩrehe nginya 9 plagues. Na nĩ tũciũĩ na marĩtwa, tondũ kwarĩ thakame, kwarĩ igunyũ, kwarĩ rũhuho, tĩri ũgatuĩka, all those things, na maĩ magatuĩka thakame na andũ makarwara boils on their bodies. Ciarĩ maũndũ maingĩ mũno. O Firaũni omĩtio ngoro o nginya hĩndĩ ĩrĩa astrikirwo na kĩũndũ kĩarĩ kĩritũ mũno gĩa kũragĩrwo all the firstborns, the boys firstborns, ikĩũragwo nĩ Ngai, every firstborn, mũndũ wothe warĩ firstborn of Egypt akĩũragwo. Na we know what God did. Erire ciana cia Israel morage o mũndũ kagondu kana o mũndũ ng'ondu, ahake mũrango wake thakame. There is a story that we know. Na Ngai akĩmahonokia ũguo na akĩũraga ciana cia Israel firstborn. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ngoro ya Firaũni yahanire ta yahũtha, yaroroa hanini, na akĩmarekereria. No Ngai we mwenyewe agĩcause ningĩ ngoro ya Firaũni yũme. What do I want to tell you? Sometimes rĩrĩa ũrona ũkinyĩrĩirwo nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno na wageria gwĩka ũndũ ona atĩa ũgakora atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ no kĩrakũpush, thũ yaku no arakũruma, nĩ ũkire rĩu ona nĩ okire mũno, na Ngai nĩ arekereirie kĩũndũ gĩkĩ akahande thũ yaku ngoma, kana o mũndũ mũndũ, kana your neighbor, kana whoever is on you ũhoro-inĩ wa gũkũhinyĩrĩria rĩ, akomia ngoro yake mũno, ũkarigwo atĩrĩ kaĩ andũ aya matarĩ human, kaĩ mũndũ atarĩ muoyo, kaĩ meciria make makuĩte tondũ ndarĩ na ũmũndũ ona hanini. Firaũni akĩũmio ngoro after all those plagues, 9 bad plagues, fatal ones, and the 10th one was killing the firstborns of Egypt. Na agacoka akomio ngoro rĩngĩ, akona nĩ akũmakinyĩra. You can see ũrĩa Ngai ekaga, akĩmenya nĩ ngũmia ngoro ya Firaũni, no mĩũmirie ena gĩtũmi gĩa atĩrĩrĩ, nĩ ngareka ciana cia Isiraeli cimenye niĩ nĩ niĩ Ngai. Ona ũmũthĩ Ngai kĩũndũ kĩu ũraigua ũrekere, Ngai ta atarona rĩngĩ, ta igũrũ rĩahingirwo, ta rĩtararia kana ta rĩtakaria, nginya ũgakonifesi ndũrona ta kũrĩ Ngai, nginya ũkarigwo kaĩ Ngai endaga atĩa nani ararĩ kuo, na andũ manarĩra mũno, Ngai arĩha, ararĩha, niĩ ndũkanjĩre ũhoro wa Ngai ararĩha ũndũ ũyũ ũkĩhanĩke, kana haha nginyĩtio Ngai areka atĩa. Ngai nĩomagia ngoro ya thũ citũ, Ngai nĩomagia kĩũndũ agakĩũmia biũ nĩgetha egocithie na ithuĩ tũmenye atĩrĩrĩ no ahote gũkorwo arĩ akĩhota maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota, na he is supreme, nawe nĩwe ũngĩhota maũndũ mothe. At some point nĩ tũkinyagio kĩũndũ-inĩ kĩu, ũgekora niĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa ngora, I can't even do nothing, haha tiga Ngai okire ndirĩ ũndũ ndingĩhonokia. Ciana cia Isiraeli rĩ, harĩa ciakinyĩtio rĩ, nĩ ciaiguĩte nĩ ciakinywo mũico mũno, no Ngai athire na mbere na kũmia ngoro ya Firaũni nĩgetha maandĩko mauga nĩgetha ciana cia Isiraeli cimenye niĩ nĩ niĩ Ngai. Na agacoka agakos Firaũni hĩndĩ ĩrĩa kũhana ũguo mũno rĩ, Na hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciikarĩte kũrĩa werũ-inĩ na ikamba hema ciacio na nĩ Ngai wa directĩte Musa rĩ, akongerera kwaria ndeto ingĩ njũru mũno. Auga atĩ thĩ nĩ cirigicĩirie, thĩ nĩ cirigithĩtie, thĩ nĩ cirigithĩtie na werũ ũgacihingĩrĩria. Ũguo nĩguo gũkũha kũhana, ta ũtarĩ na riumĩrĩro, ta ũtarĩ handũ ũhana ta ũrigicĩirio nĩ kĩũndũ gĩkĩ, like there is no way out, but there is always a way out with God. Na thũ citũ nĩ ikinyaga handũ ikegangara ikaina rwĩmbo, nĩ akuona ũrĩa akuona, ĩĩ nĩ akũmenya, ona angĩ magakũnjanji na magakena mũno, areko arahana ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa ekire, nĩ akũmenya kũrĩ Ngai, hĩ areciragia nĩwe kĩ, ĩĩ nĩ ũndũ ona andũ makambĩrĩria gũkũbangĩra maũndũ, ona kĩrĩa kĩratũma ongerere to because people are always very quick to know and to judge you and to make statements, negative statements, makauga ũrathira kĩũndũ kĩu ũrathira nĩ ũndũ nĩ wekire ũna, ĩĩ nĩ ũndũ nĩ harĩ kaũndũ wekire, ĩĩ kana ũhana ũhana, andũ magakiuga maũndũ maingĩ. Nake Firaũni ũguo nĩguo augire igũrũ rĩa ciana cia Isiraeli, agĩkiuga thĩ nĩ marigithĩtie, like the world has come to an end. Thĩ ĩmarigithĩtie biũ, matikũmenya rĩu maikarĩte ũguo marĩ kũu hema-inĩ matoĩ nĩ atĩa, naguo werũ ũkamarigicia, ũkamarigicĩria like they cannot go anywhere. No Ngai rĩ endaga kwĩyonania na gwĩtĩithia through situation ĩno. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo Firaũni eyataga ũguo na agakiuga ũrĩa ciana cia Isiraeli rĩu ikĩrigithĩtio nĩ thĩ, na ũrĩa werũ marigithĩtio naguo ũkamahĩngĩca, na magũtũra kũu na tũkũmanyita. Akĩyata mũno. Ũguo nĩguo thũ yaku ĩkoragwo ĩgĩciria hingo ciothe, that where you are, hau ũikĩtio ndũngiuma ho, atĩ rĩrĩa wĩ thĩ mũno ona thũ nĩrĩroka ĩkauga nĩ tũkuona ũrĩa gũgũthiĩ. Areciragia mũciĩ, aronaga andũ arĩa angĩ ta matarĩ andũ. Ĩ agĩire mũthuri agĩtĩa mũno, ĩ ahikanirie akĩigua ta akinya, ĩ ciana ciake ciathomire mũno, no rĩu nĩ akuona, nĩ akuona ũrĩa akuona hau rĩu arĩ. Ona ndanaigua andũ magĩ confuse. I know of a woman who once said atĩ na aroka gũtũhe ũhoro rĩu mũciĩ gwitũ, nĩ ndĩronire, nĩ ndĩramuonire mwana ũcio ndangia hau atirĩ wĩra, ndangiuma, you know, ndangiuma thibitarĩ. You can imagine nyina wa mwana ũcio angĩigua ndeto icio akũigua atĩa. Mũndũ akĩwish kana already akĩũraga mwana waku wĩ muoyo. Na andũ aingĩ nĩguo mekaga. How many times have we killed people still, when they are still in the hospital and alive, which is nĩ ta kwenda tũngĩenda ũndũ ũcio ũhanĩke. Reke ũkoragwo ũtarĩ victim wa kwaria mũno ũhoro wa kwendera mũndũ ũngĩ ũru, kana kĩũndũ kĩngĩonania ta ũrawish kĩũndũ kĩu kĩũru kĩhanĩke. Na that's why I always tell you and I tell myself, let us not be very quick to say something. Tondũ rĩngĩ nĩ twaragia maũndũ mangĩtũma thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkorwo nĩ warwaria mũndũ ngoro mũno, kana mũndũ ũcio nĩ watũma atũre akũmenete ona kũngĩkagĩra. Ngai arotũteithia to always hold our tongue and mark our words, because that is very important. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrora mũndũ thibitarĩ, ũthiĩ ũkarie na mũndũ ũngĩ, ndiramwona ta arahona ũcio rĩ, ona ndiũĩ kana nĩ akũnina ũmũthĩ, mũrimũ ũcio arwarĩte. You are not God. Ũhinyaru-inĩ witũ nĩguo ndauga rĩ, kũu nĩkuo Ngai onekaga. Ũhinyaru-inĩ witũ nĩkuo Ngai aringaga kĩama. Ciana cia Isiraeli nĩ tũrĩa Ngai ekire, na no ngũthoma, no ngũthiĩ na mbere na gũthoma. After Firaũni kwĩyata na kuga ũrĩa thĩ marigicĩte, na kuga werũ-inĩ ũrĩa marigithĩtie, na kuoneka ta mata mathira rĩu, nĩ ũraimagine ũhoro wa mbũtũ ya Isiraeli. I mean, ciana cia Isiraeli irĩ hema-inĩ ciikarĩte oro ũguo kũndũ werũ-inĩ, na nĩ mambĩrĩirie thabarĩ ya gũthiĩ. Nake Firaũni na hinya wake na mbũtũ yake nĩ meciria rĩu ũrĩa magũka kũmahũndũra. That was very disappointing. That is the weakest point of a person. Harĩa rĩu ũngĩkorwo atĩ nĩ ta thũ ĩkũhũrĩte mũno in a ring, ta hĩndĩ ĩrĩa andũ marahũrana boxing kana wrestling, hĩndĩ ĩrĩa akũringĩte ũgakua ũrĩ thĩ, nĩ arenda gũka rĩu ningĩ aume igũrũ oke akũgwĩre pu, akũnine biũ. You know, that is what happens. Na thũ ũguo nĩguo yendaga. Ona hĩndĩ ĩrĩa we ũrĩ thĩ mũno, shaitani nĩendaga gũka ningĩ na njĩra ingĩ nginya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũko suicide, wĩyũrage, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Shaitani ndokaga atĩ nĩgetha akũ uplift kana nĩgetha akũ encourage, okaga gũkũhinyĩrĩria akũnine, and that is his plan. Na will yake nĩ ũthire we, na wage kĩrĩgĩrĩro na wage kĩene. But we have a God who can always change our situations, who can always change na atũhe victory, na areke tũtuĩke hotani na tumĩre twĩna rwĩmbo rwerũ. Tondũ nĩ ndĩraririkana at the end of the day, ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa ciaringire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, Miriam oire ndarama na ciana cia Isiraeli makigoca Ngai. I want to prophesy to you today that after what you are going through, kiundu-inĩ gĩkĩ ũragererio, noguo thũ yaku ĩrona tokinyĩte mũico, noguo caitani atũhinyĩrĩirie like a nation, ũguo thũ akũhinyĩrĩirie like a family, ũguo thũ akũhinyĩrĩirie like a personally, we ũguo personally kũrĩ maũndũ ũhinyĩrĩirio nĩmo mũno mũno mũno, na ũkoneka ona twakũrora anyway nĩ tũraria, tondũ when people are at their lowest point, we can all notice and see, we can always know atĩ Grace nĩ aragerera ũndũ mũritũ mũno, because we can tell. The face talks, the body talks, how you do talks. Nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndaragerera ũndũ mwega, mũndũ kũrĩ na ũndũ ũramũthĩnia. Ona rĩu toro ũguo wiki nĩ tũramenya kĩrĩa kĩramũthĩnia, nĩ tũĩ ararĩ mũrwaru, nĩ tũĩ nĩ arakwĩrĩirwo, nĩ tũĩ ndarĩ mbeca, nĩ arabutirwo, nĩ tũĩ nĩ aratahirwo. Koguo we know they are going through hard times, na ithuĩ tũkathiĩ na mbere na kwaria nake. Caitani hĩndĩ ĩyo akahũthĩra andũ na akahũthĩra ona maũndũ mangĩ ma gũtũma ũigue rĩu hau ũrĩ thĩ nĩ kũrigithĩtie, ona ũrĩ werũ-inĩ ũrigicĩirio nĩ maũndũ maritũ mũno, no kona werũ-inĩ to takauma kuo. But the word of God says atĩ nĩ atuaga njĩra werũ-inĩ, and the word of God is yes and amen. Hĩndĩ ĩyo ũraigua ũrĩ werũ-inĩ, nake Ngai nĩ okaga agatua njĩra kũu werũ-inĩ, rũng'ũrĩ-inĩ agatuthũra ithima cia maĩ, ũkahota kũnyua kũu nyotete mũno, because we know we cannot survive without water. Na nĩkĩo kĩratũma Mwathani atuthũre gĩthima hĩndĩ ya Hagai na mwana wake, akaiga mwana wake handũ nĩgetha ndakamuone agĩkua, tondũ without water we cannot live. Ndĩrenda kuga hĩndĩ ĩrĩa ũmĩirwo mũno, hĩndĩ ĩrĩa wĩ rũng'ũrĩ-inĩ rũu, hĩndĩ ĩrĩa wĩ desert-inĩ yaku, God will always come and make way and make springs of water come out. Situation-inĩ ĩyo rĩ, Ngai nĩ arĩtuthũraga ithima cia maĩ. He will bring forth the springs of water, wells of water in that situation. Mwathani arogocwo. Thengio nĩ gũka ũka ũguo mũkĩte. Thank you so much who are coming. Nĩ ndĩramuona nĩ mũkire mũno, no mũroka na waingĩra nĩguo twerana ugacĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Rekei twĩtane, we are teamwork. I always want to remind you that we are a teamwork. Thank you so much, whoever is coming. Thank you so much. Keep on coming and keep on sharing. Let us call as many people as we can nĩgetha tũshare ũhoro ũyũ. Ndĩrenda gũthiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, kĩũndũ-inĩ kĩu gĩkũgũmĩire mũno na gĩgakũgĩtĩra hinya mũno, Ngai nĩ arenda gũka gwĩtĩithia, Ngai nĩ arenda gũkwĩ glorify through kũhĩtũkĩra kĩũndũ kĩu. Ũguo kĩũndũ kĩu gĩtirekereirio nĩgetha gĩkũnine. And I want you to make to write this one point: Ngai nĩ arekagĩrĩria, Ngai nĩ omagia ngũ ya thũ, Ngai nĩ omagia ngoro ya thũ yaku na ĩgakuma thutha mũno na ĩkapacu mũno nĩgetha ũthire. Ĩgĩciria yo rĩ, ona ĩkĩaria, ona ĩkĩyaguria na ĩgĩtĩa rĩ, yaragia na maũndũ ma kuona ũrĩa ĩkũhotereirie na ũrĩa ũgũthira. Mũbango wa ngoma nĩ ũkũnine, no mũbango wa Ngai nĩ egocithie kũhĩtũkĩra kĩũndũ kĩu, na mũbango wa Ngai nĩ kũmia thũ yaku nĩgetha acoke amĩconore. Ngai aroconũra thũ ciaku ciothe. Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aroconũra thũ ciaku ciothe. Ona angĩkorwo nĩ aciũmĩtie ngoro mũno rĩ, nĩ tũramenya kwĩna riumĩrĩro, tondũ no arĩcoka atũhe ũhotani, tondũ hinyaru-inĩ witũ rĩ, kũu nĩkuo Ngai onanagia, Ngai nĩkuo onekagĩra. Mwathani arogocwo. Na rĩu ciana cia Isiraeli nĩ ciagĩkire o ta ũrĩa Ngai athĩte Musa meke. Na kwambĩrĩria mũraini wa 10 nĩ ngũthoma tuone after ciana cia Misiri, after the Egyptians kana Misiri na thirikari ya Misiri kana Fala na jeshi yake kũmakinyĩra. Reke tuone haha 10 what happened. Mũraini wa 10 ũrauga, na rĩrĩ, Firauni akuhĩrĩria rĩ, ũguo nĩ mambĩrĩirie gũka kũmapacu, ciana cia Isiraeli igĩtira maitho, ikĩona andũ a Misiri maciumĩte thutha, igĩtigĩra mũno. Mwathani arogocwo. Ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa tumĩtwo thutha nĩ maũndũ marĩa maritũ mũno. But let me tell you, in life there are so hard things that we go through. Andũ a Ngai nĩ mageragĩra maũndũ maritũ mũno, na nĩ tuonaga, nĩ tuona testimonies ona rĩu. Every day we can hear and listen to testimonies that are very sad. Maũndũ ũkarigwo mũndũ ũyũ agereire kĩũndũ gĩkĩ biũ na no atũraga muoyo. Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga ihinda rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akeyonania ũhinyaru-inĩ ũcio, ũnyihu-inĩ ũcio, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga. Mwathani arogocwo. Igĩtira maitho, nacio ciana cia Isiraeli igĩtigĩra mũno. Nĩ twĩtigagĩra, nĩ twĩtigagĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩũndũ gĩkĩ tũrĩ andũ, na hĩndĩ ĩrĩa tũragerera maũndũ nĩ twĩtigagĩra na tũkona nĩ tũgũthira, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tumĩtwo thutha nĩ nĩ Amisiri. Amisiri aitũ nĩ tũĩ nĩa Amisiri aitũ. Ona rĩu ndĩraria hau, we nĩ wambĩrĩria kuga na ngoro yaku na meciria maku, nĩ ndĩramenya Mũmisiri wakwa nĩ ũrĩkũ, nĩ ndĩramenya Misiri yakwa ĩrĩa ĩnyumĩte thutha nĩ ĩrĩkũ, na nĩ ndĩ na guoya na ngaigua ũndũ ũyũ nĩ ũgatũma thire. Ona ũkaigua rĩu nĩ ũkinyire wĩna stress, you are almost into depression. Ona angĩ nĩ depression magĩaga. Ũcio nĩ Mũmisiri ũkumĩte thutha, acio nĩ Egyptians, nĩ mbũtũ ya Misiri ĩkumĩte thutha, na no mũhaka wĩtigĩre. It is normal, no mũhaka wĩtigĩre. Ũngĩtira maitho wone kũrĩa umĩte na kĩrĩa gĩkumĩte thutha, no kaigua biũ na nĩ ũgũkua. Maybe it's a disease, maybe it's a sickness, maybe it's a situation. Oi, andũ manatahwo family, no rĩ na ciana irĩ cukuru marĩ secondary, ũgoka ũgatahwo tondũ ũroete mbeca na nĩ wabutwo, na rĩu there is nothing else that can happen. Rũni no mũhaka bengi yũke ĩtahe nĩgetha ĩhote kwĩrĩha, na rĩu mũgatigwo nja. Ona you can go even to the streets. Nĩ ũrona Mũmisiri ũcio rĩu? Ũnjĩre atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria wage gwĩtigĩra mũno? Aisiraeli magĩtigĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa monire atĩrĩrĩ, Amisiri rĩ na Firaũni na mbũtũ yake nĩ mamaumĩte thutha. Na in that point now, that is where we complain and forget there is a God. Hau niho rĩu tũkinyaga tũkambĩrĩria kwaria maũndũ ma kũriganĩrwo nginya kana nĩ kũrĩ Ngai, tondũ we are it's okay. It's okay, we are human beings. God knows our weaknesses. And tingiuga atĩ tũtingĩaga complain, but it is always good to be very positive. So, hau ikũmi rĩ, ũguo nĩguo yakinyia hau. Nacio ciana cia Isiraeli igĩtigĩra, yao cietigĩra mũno rĩ, imaumĩte thutha igĩtigĩra mũno. Nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ũndũ ũrĩa tũngĩka hĩrĩa twakinya point-inĩ ĩyo ya kũigua atĩ nĩ twetigĩra mũno na we have nothing else we can do, we are at our end, tũrĩ mũico biũ, we are at our darkest point, na rĩu haha niĩ ndĩ nĩ kona-inĩ biũ, maha Ngai angĩaga gũka nĩ gũthira ndĩrathira, gũkaĩra Jehova. Ciana cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova. Ningĩ ikĩra Musa atĩrĩ, "Githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtararĩ, atĩ nĩkĩo watũrutire kuo tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ? Rĩu rĩ, wagĩtwĩkire ũũ nĩkĩ ũgĩtũruta Misiri? Githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri, tũgĩkwĩra atĩrĩ, 'Tigana na ithuĩ, reka tũtungatĩre andũ a Misiri'? Nĩ ũndũ nĩ kaba tũtungatĩre andũ a Misiri gũkĩra gũkuĩra werũ-inĩ." Mwathani arogocwo. That is complaining. Na rĩu kwambĩrĩria kuona atĩ ta Ngai ta Ngai atarĩ na ũhoti kana ta gũtarĩ Ngai. Niĩ nĩ ndĩragwĩtĩkĩria gũkinya ihinda rĩu, ona ni nĩ nginyaga rĩo, tondũ we are human, we are weak, but our God is strong. Nĩ tũkinyagĩrwo nĩ ihinda rĩu tũkambĩrĩria gũ complain, nĩ kaba itangĩambĩrĩirie wĩra, nĩ kaba ndingĩatũrire o nyendagia matharũ, rĩu ndokire ndathire gũkua rũni nĩgetha njige nduka nĩkĩ? Ona nĩ kaba tũmatharũ tũrĩa ndeyandagĩrio o tũnini na gatheri karĩa ndarugagĩra harĩa rĩu ona ko gatheri kau no ndendagia, no ndonaga gĩa kũrĩa, ciana ciakwa itiagaga gĩa kũrĩa. But let me tell you, in that situation that you are, there is a God. Na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai erire, ũrĩa Musa erire ciana cia Isiraeli through hinya wa Ngai, tondũ Musa arĩ under the direction of God, na Musa nĩ gũtũmwo atũmĩtwo biũ akũre ciana cia Isiraeli. Koguo reke tũigue Musa ũrĩa merire hĩndĩ ĩyo ma complainire na makĩigua nĩ kaba tũngĩrakuĩrĩire Misiri. Na nĩma many of them had died in Misiri, nĩ makuĩte biũ, no mathiĩtwo na mbere na kũhinyĩrĩrio. Na haha Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩarĩria Musa. Nĩ ndĩrenda kwamba gũkwĩra ũndũ ũmwe: gũtirĩ hĩndĩ Ngai mũbango wake igũrũ rĩaku ũkoragwo ũrĩ mũru. Maandĩko maugaga, "I know the plans that I have for you," meciria ma thayũ, ma wega na ti ma ũru. Nĩ njũĩ meciria marĩa ngwĩciragia. Hĩndĩ yothe rĩrĩa wĩ gĩthĩna-inĩ ta gĩkĩ, Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua wĩ hatĩka-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũraigua nĩ ũkinyĩtwo mũico, ona hĩndĩ ĩyo kĩũndũ kĩritũhĩte mũno, quote the scriptures, remind God about what he says about you. Ngai ugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩũĩ meciria marĩa wĩnjiragia, nĩ meciria ma thayũ, ma wega na ti ma ũru. Just remember that. Na hĩndĩ ĩyo ĩkinyĩte nĩ tũriganagĩrwo nĩ ũrĩa nĩ positive scriptures, the word of God, nĩ tũriganagĩrwo mũno tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Na haha nĩ ndĩrenda gũkwĩra nĩ tũriganagĩrwo, but when you remember about God says what God says about you, nĩ ũrĩriũkaga, ngoro yaku nĩ ĩrĩriũkaga, kĩhinyaro-inĩ kĩu ngoro yaku nĩ ĩrĩriũkaga, nĩ ũrĩririkanaga maũndũ ma Ngai na maandĩko ma Ngai ũrĩa maugaga, ũgakorwo wĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Nake Musa marĩkia gũkiuga ũguo 11, that, this is 13. Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre. Nĩ ndĩrahoya kũgĩe na ndungata ya Ngai ũmũthĩ, nĩ ndĩrahoya kũgĩe na ndungata cia Ngai, nĩ ndĩrahoya kũgĩe na mũndũ ta Grace, nĩ ndĩrahoya kũgĩe na mũndũ tawe ũngĩhota kwĩra mũndũ ũcio ũngĩ wĩ gĩthĩna-inĩ kĩritũ mũno, handũ ha kũmũhinyĩrĩria na kũmũjudge na kũmũ-discourage na kũmũninũkia. Nĩ ndĩrenda hagĩe na mũndũ gũteithio nĩ Ngai arie ciugo positive, menyai mwĩtigĩre. Mwathani arogocwo. Musa agĩkĩmera atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre, no rũgamai mwĩhande oro ũguo. Stand still. Ũhoro wa gũ stand still nĩ kũrũgama thĩinĩ wa roho waku rĩu, thĩinĩ wa roho wa Ngai, in your heart and your soul and mind, focusing on God and forgetting about the situation, though it is there. So Misiri, a Misiri nĩ makumĩte thutha rĩ, stand still. Inside you, you are talking to God. He mũndũ ũrakwarĩria na kũu thĩinĩ, mũndũ wa kĩroho agakwĩra, niĩ nĩ njũĩ kũrĩ na ũhotani. Musa akĩmenya nĩ akũmĩrĩria andũ aya Misiri, akĩmĩra rũgamai oro ũguo na mũtige gwĩtigĩra. Nĩ ndĩrona ũkĩrwo nĩ mũndũ, tiga gwĩtigĩra, no ũrĩrũgama rĩngĩ, business yaku no ĩrĩhanda rĩngĩ, mwĩrĩ waku no ũrĩhona rĩngĩ, nĩ ũkaruta wĩra ũrĩa warutaga. Kĩũndũ gĩkĩ gĩtiũkĩte gũkũnina, rũgama ũguo wone ũrĩa Ngai agwĩka. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda warĩrie mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ndĩrenda ũhũrĩre mũndũ thimũ, mũndũ ũramenya arĩ hatĩka-inĩ, mũndũ ũramenya no ũkorwo rĩngĩ ona nĩ wanaria ndeto ciake ũru. Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda change your attitude, ambĩrĩria gwĩciria positive, it starts with you. Ambĩrĩria gwĩciria positive igũrũ rĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Andĩkĩra mũndũ text, mwenikaranjie ũmwĩre rũgama tuone Ngai ũrĩa agwĩka. Tiga gwĩtigĩra mwarĩ wa ithe witũ, tiga gwĩtigĩra mũrũ wa ithe witũ, tiga gwĩtigĩra, rũgama ũguo na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai agwĩka, tondũ Ngai nĩ Ngai wa gwĩka. Ngai nĩ ũkaga akahonokia andũ ake, na twaigua nĩ egocithagia agĩka ũru. Ndũgatuĩke surprised Ngai agĩka ũndũ mũru mũno, no areka ũguo nĩgetha we akũhonokie. Ngai nĩ orage andũ aingĩ mũno, Ngai nĩ orage Misiri amĩninĩre rũĩ ta ũrĩa Ngai agwĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, amanine othe, tondũ thũ ciaku ciũkaga gũkũnina, nake Ngai no acinine. Na nĩkĩo vengeance is to God, atĩ ũhoro wa kwĩrĩhĩria nĩ wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ itumĩte thutha mũno rĩ, vengeance nĩ Ngai ũmĩoyaga, akarũgama ithenya rĩake, akerĩhĩria na akegocithia, akeheithia gĩtĩo, ake-glorify, na ithuĩ tũkahonokio tũkeyona twĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Hallelujah. And that time we can be able to glorify God, and that time we can be able to praise him. No tũhote kũmũgoca tuoe ndarama. Mwathani arogocwo. Atĩ rũgamai mwĩhande oro ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa ekaga nĩ ũndũ wanyu, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Take this like present tense. Ndĩrenda woe maandĩko maya marĩ ma ũmũthĩ, macio maririo nĩ Musa hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndĩrenda ũmoe ũmũthĩ marĩ maku. Ona nĩ ndamoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ marĩ merũ cua. This word, because the word of God is new every morning, like his mercies. His word is always new, it is unfallable. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga hinya, na gũtirĩ hĩndĩ kĩagaga gũkorwo kĩrĩma. Atĩ rũgama ũmũthĩ mwarĩ wa ithe witũ, rũgama ũmũthĩ wĩhande, rũgama oro ũguo wĩhande ũkire ki, stand still, wone ũrĩa Ngai agwĩka ũmũthĩ, wone ũhonokanio wa Ngai, wone Ngai ũrĩa ahonokanagia. Nĩ ndĩrenda wĩtĩkio waku ũmũthĩ wambĩrĩrie kũrũgama na njĩra nene mũno. Nĩ ndĩramenya harĩa ũrĩ nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte, nĩ ndĩramenya ndeto ici ndĩraria ũraigua tarĩ ngita Mbũri ndĩrahũrĩra ngita, but no, it is the truth. Rũgama ũguo mwarĩ wa ithe witũ. Kũrũgama nĩ ta kuga stand still, ndũkenyenyeke, reke wĩtĩkio waku ndũkenyenyio, reke ndũkaninwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩũkĩte, tondũ Ngai nĩ aroka gũkũhonokia. Stand still na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai ahonokanagia. Mwathani arogocwo. Na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. My prayer is that God is going to do something today, even as I'm talking to you, that the Holy Spirit of God will minister to you, and you first you get the rest from the peace of God that surpasses human understanding. Atĩ nĩ ũkwamba kũgĩa na kĩhurũko now, right here. Ngai arogũikũrũkĩria mbere mbere kĩhurũko thĩinĩ wa ngoro yaku, ũregwatĩra thayũ ũrĩa ũtangĩmenya kana ũrĩa ũtariĩ. Ngai ona agĩcoka gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, because it starts there. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ kĩũndũ-inĩ kĩritũ mũno, nĩ thayũ wambaga ũkaharũrũka. Ndeto ici ndĩrakwarĩria, ndĩrakwĩra rũgama, rũgama, rũgama ũguo wone ũrĩa Ngai agwĩka rĩ. Ũndũ ũcio ũkamba ũgakũhe thayũ, ũkamba ũgakũhe kĩhurũko, ũkamba ũgakũhe mwĩhoko. Mwĩhoko ũyũ ndĩrakũhe wĩgwatĩre na ũrũgame oro ũguo wone Ngai ũrĩa agwĩka, tondũ Ngai nĩ arĩ, Ngai nĩ okĩte gũconorithia thũ ciaku. Mwathani arogoca. Ngai nĩ agũconorithia thũ ciaku. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo andũ aya a Misiri muona ũmũthĩ rĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ, tene na tene. May that word manifest in your life. May that word be manifested in your situation. May that word manifest in that situation that you are going through. Whatever you are going through, may the word of God that I have led to you today now, na nĩ ngũcokera ũndũ ũcio, nĩ gũkorwo andũ aya a Misiri muona ũmũthĩ rĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ, tene na tene. Reke tũtwarane na kiugo gĩkĩ atĩ nĩ gũkorwo Amisiri arĩa aku arĩa makumĩte thutha, nĩ gũkorwo mũrimũ ũyũ, nĩ gũkorwo gũtahwo gũkũ, nĩ gũkorwo gũthira kwa bamĩrĩ yakwa, nĩ gũkorwo kũra kwa mũtimia wakwa, nĩ gũkorwo kũingatwo nĩ mũthuri wakwa kana kũmenwo nĩ mũthuri wakwa, nĩ gũkorwo ndigano ĩno yũkĩte, nĩ gũkorwo ciana ciakwa kwa gũkorwo itakũnjigua na igathiĩ astray, nĩ ũndũ wa ciana ciakwa kũnyua ndawa mũno, nĩ ũndũ wa ciana ciakwa kũnyua njohi mũno, nĩ ũndũ wa ciana ciakwa gwĩka ũrĩa ciĩkaga igakorwo itingĩnjigua rĩngĩ, nĩ ũndũ wa anything, nĩ ũndũ wa biacara yakwa gũthira, nĩ ũndũ gũtirona, nĩ ũndũ wa kũmenwo. Nĩ njaririe ũhoro wa rejection. That is so bad. Rejection is the worst thing you can experience in life, and I will repeat that many times. Kĩmeno nĩ kĩũru mũno. Reproach, kĩmeno, andũ gũkuonaga ta mũndũ hatarĩ, gũkoragwo ndũrĩ handũ ũranda mathabu-inĩ mao. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ ahinyĩrĩrĩke mũno. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra, ndĩrenda, ndĩna ndeto njega mũno hwainĩ wa ũmũthĩ. Reke tũtwarane hau. Ambĩrĩria kwaria, andũ aya a Misiri ndĩrona ũmũthĩ rĩ, ndigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ, tene na tene. That is who? That is you saying that. That is me saying that. Ithuothe who are under this anointing and who will hear this word later, reke mũndũ akĩigua guo kiugo gĩkĩ ambĩrĩrie kuga, niĩ rĩu nĩ gũkorwo mũmisiri ũyũ ũnyumĩte thutha ũmũthĩ ndikamuona rĩngĩ tene ona tene. Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra. Ũguo nĩguo verse ĩyo ya 14 ĩrarĩkĩrĩria. Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira ki. Mwathani arogocwo. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũkũhe hinya mũno, ngwĩre Jehova nĩwe ũgũkũhotanĩra kĩũndũ-inĩ kĩu ũragerera. We no gũkira ũgũkira ki. Ti ihinda rĩaku rĩa kwĩrũĩrĩra mbara, ti ihinda rĩaku rĩa kambĩrĩria kuga, kaba kũrĩa ndatũraga, narĩ korwo nĩ ndoĩ ndikahikie mũtumia ũyũ, narĩ korwo nĩ ndoĩ ndikahikĩre mũtumia ũyũ, narĩ korwo nĩ ndoĩ ndikagĩe na ciana. Nĩ Ngai wakũheire ciana icio, na we ndwetirie ciana nemi, ndwetirie ciana irĩ na condition ĩyo ĩna cio. Ona ndwahoire kĩũndũ gĩkĩ kĩrakũkorire, ona disability ĩno ĩgũkorete ndwarĩ nayo, ndwaciarirwo nayo, nĩ gũka yũkĩte. Nĩ tũĩ there are people who have become blind when they are adults. Tukona andu mari they are disabled and they are adults tondu Misiri thu cia Misiri they can come anytime. No ni ndirenda gukuhe undu mwega muno ati through this kwina Ngai uroka na uhonokanio munene muno na kiuhinyaru-inĩ gĩkĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte tũgũkira ki na tũrũgame oro ũguo. Kũrũgama oro ũguo nĩ atĩrĩrĩ, you are doing nothing, ndũra complain, ũrũgamĩte kiwetereire ũhonokio wa Ngai, because there is God, there is a God who is working at work, there is the power of God at work working within it. Kĩũndũ-inĩ gĩkĩ, situation-inĩ gĩkĩ, Ngai arĩ kuo mũno. I am, maybe I'm not able to express what I want to say, but I want nĩ ndĩrenda Roho Mũtheru agũkinyĩrĩrie kĩũndũ gĩkĩ tondũ nĩ ndĩrakĩigua mũno atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũcio ũragerera na ũrĩa wĩna testimony ya kĩũndũ agereire ma ũgathiĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ situation-inĩ ta ĩyo kana even worse ũkamũhe hinya. Let us learn to encourage one another. This is what Moses did. Rĩrĩa onire ciana cia Isiraeli nĩ ikinyire mũico na akĩmenya we Ngai nĩ amwĩtĩte acirute kuo, nake no kũrĩ hĩndĩ aiguaga nĩ agũtetia Ngai, nĩkĩ Ngai ciana ici kaĩ ũkũkĩmaninĩra gũkũ na nĩ wani promise nĩ Ngai akaigua ĩ nĩma nĩ niĩ ndaugire, ona rĩngĩ makarema mũno, ona rĩngĩ we ũrĩ situation-inĩ kĩu ũgakorwo ndũrathiĩ na njĩra cia Ngai, but even as you complain nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arauga kwĩna mwĩhoko mũnene mũno no hinyaru-inĩ waku nĩ kuo gũka na nĩ akũiyũra kuo no honokanio wake no tũkuona. I thank God nĩ ũndũ wa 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 positive direction ya Musa atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kũngĩa arĩ mũndũ tu onake nĩ akinyaga rĩngĩ akanoga nĩ tũĩ na kwĩ hĩndĩ arekanirie maathani, but because God must accomplish what he started ndangĩagire gũ accomplish mission ĩno ya kũruta ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa Misiri na kũmakinyia bũrũri wa Kanani through Moses. He did. He did. Na ũhoro wa gũ complain no ũkaga ona kũrĩ ithuĩ. Na ndĩreciria kũrĩ mũndũ wĩkũ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno, ciana nĩ irarĩrire, mũtirĩ na gĩa kũrĩa, nĩ mũtahirwo, citithomaga, mũthuri nĩ wocio arĩ gĩtanda-inĩ arĩ mũrwaru, kana mũtumia waku arĩ gĩtanda-inĩ arĩ mũrwaru, ndũrĩ wĩra, no mũhaka ũigue nĩ ũgũkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gũ complain. But the word of God is saying through Moses, stand still. Rũgama tuone kũhonokania kwa Ngai. Gĩa na ihinda rĩa kũigua ĩ nĩ kũrĩ Ngai ũnjĩraga maũndũ positive. Atĩ niĩ nĩ njũĩ mũbango ũrĩa ngoragwo naguo igũrũ rĩaku wa thayũ wa meciria mega na ti wa ũru. Ona hĩndĩ ĩyo Ngai arekereirie maũndũ macio tondũ twaigua nĩwe warekereirie akĩũmia ngoro ya Firaũni nĩgetha egocithie. God has allowed this situation nĩgetha acoke egocithie, nĩgetha thũ ciaku icoke iconoke mũno. Na reke ngĩkũhe ũhoro ũngĩ, if God have to finish them, angĩkorwo Ngai akũmanina nĩgetha akũhande na egocithie, ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Don't worry, God knows how to deal with your enemies. Ngai nĩoĩ ũrĩa egwĩka na thũ ciaku, thũ ya mũthemba wothe, kana nĩ andũ kana nũ. Ngai nĩoragaga mũndũ, nĩ oragire ciana cia Isiraeli maĩ-inĩ maingĩ mũno. Tũrona mbũtũ ya Isiraeli nene mũno na nĩ andũ Ngai eyũmbĩire, no akĩrekereria mathirĩre iria-inĩ itune nĩgetha egocithie na ciana ciake iria endete mũno. I want you to be a friend to God nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa thũ ciaku igũkenereire mũno igoka ikaninwo, Ngai akagocithia. Na njugire vengeance belongs to God. Nĩ Ngai ũkaga ageka ũguo. We ũngĩikara tu ũmũrũthĩrĩirie, ũngĩikara tu wĩhokete Ngai, ũngĩikara tu ona wa complain ũkaririkanio nĩ Roho Mũtheru, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga ũhinyaru-inĩ wakwa, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga ageka maũndũ mangĩ, auga nĩ agwĩtĩithia na nĩ agũtũma ciana cia Isiraeli imenye nĩwe Jehova. Ona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ agũka nĩgetha ũmũmenye nĩwe Jehova Ngai. Na uga atĩrĩrĩ, haleluya, thũ citũ tũtigaciona rĩngĩ tene na tene, na atĩ Jehova nĩwe ũgũtũhũranĩra. Mwathani arokũrathima ũkĩoya kiugo gĩkĩ na kũra nakĩo. Take this word and learn with it. Kũra nakĩo nĩ gũkĩhitha thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ kuoya kiugo gĩkĩ positively. Nĩ tũrona ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩyo ciĩtigĩrire mũno, na Musa agĩkĩmahe ndeto. Nĩ wĩtigĩrĩte mũno? Ĩĩ, reke ngũhe ndeto ici Musa aheire ciana cia Isiraeli. Tiga gwĩtigĩra, rũgama ki, wĩhande. Wĩhande nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũkaninwo nĩ situation ĩno, ngoro yaku ndĩkainame, ndũkorwo nĩ hinya ũthire biũ, tondũ ũngĩthira biũ kwĩnina mbere ya Misiri magũkinyĩre. Na Ngai auma at that point ya gũkũhonokia, nawe wathira kana wathiĩ weka ũndũ very negative wa gũtũma rĩu ningĩ ona Ngai ithenya, woya ithenya rĩa Ngai. Ndũgetĩkĩre kuoya ithenya rĩa Ngai. What Moses meant is, do not take ithenya rĩa Ngai. Ndũkehonokie na njĩra yaku, ndũkeyethere maũndũ ma kwĩhonokia na njĩra ciaku. Reke Ngai oke. Wĩhande we, cũthĩrĩria Ngai, na nĩ ũkuona ũrĩa gũka gũgwĩkĩra, na nĩ ũkuona maũndũ marĩa ekaga. Andũ nĩ mariuga hau nĩ Ngai wekire. Gũtirĩ ũndũ mũnene ta maĩ gũtwarwo mwena na mwena. Andũ arĩa metĩkĩtie science no mahĩngĩcwo nĩ ũhoro ũyũ mũno, tondũ na rĩrĩa rĩothe kwanatũrwo kuma hĩndĩ ĩyo ya Isiraeli ya Isiraeli makĩhonokerio in the Red Sea, gũtirĩ kuoneka ũndũ ũngĩ ta ũcio wa maĩ makĩoywo nĩ rũhuho nĩgetha to prove science. Rũhuho rũgĩũke rũnene mũno rũtware maĩ mwena na mwena, tugage ĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩyo yanakinya. After this, after kĩũndũ gĩkĩ kĩa Ngai ekire in the Red Sea with his people, the Israelites, tũtirĩ twaigua ndeto ingĩ cia atĩ nĩ guokire rũhuho rũgĩka ĩ, tondũ no makiuge nĩ science. Rũhuho nĩ rwehutirie maĩ magĩthiĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ, makĩũmbaie mandũ makĩhĩtũka. Ihinda rĩrĩa Ngai arũgamirie maĩ mau, gũgĩtuĩka thĩ nyũmũ kũndũ kuma maĩ. Oh, let me tell you, your situation is nothing before God. Ngai ũyũ ũngĩhota gũtwara maĩ mĩena na mĩena in that sea, kũrĩa kwĩ maĩ maingĩ mũno, kũrĩa andũ mathiaga kuo gũkũ gwakuĩra andũ, nokuo Ngai akũhonokeria. Akamenya niĩ gũkũ nĩkuo ngũhonokeria mũndũ wakwa. What my point is, maĩ-inĩ maya rĩ, Ngai nĩkuo agũtua thĩ nyũmũ. Nĩ ũgũkĩrĩra iria-inĩ rĩrĩ itune rĩrĩ ũraigua rĩ rĩrĩ rĩnene mũno rĩ, Ngai nĩ ekwehutia maĩ mau, nĩ egũthondeka thĩ nyũmũ. He will bring you up ihiga-inĩ, akũhanda ihiga-inĩ kuma itomboya-inĩ rĩa maũndũ kũrĩa ũrahororokera mũtondo-inĩ ũrohorokeire. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, akũhande igũrũ wa ihiga kũndũ kũmũ. Njĩra ĩrĩa ũgereirio nĩ ngoma, Ngai nĩ aroka kũ make a way. He will pave way for you. He will pave way for you, my sister and my brother. Iria rĩrĩ ũhoro warĩo gũtwarwo maĩ mĩena na mĩena, ũhoro wa Ngai kũgayũkania maĩ agatua thĩ nyũmũ, andũ ciana cia Isiraeli ikaringa to the last one, gũtirĩ kamwe ka Misiri korire. Nĩguo gũtarĩ mũndũ ũkũra, especially people who are under this anointing tonight and today, because I know we are listening this from different times kana kũndũ mĩanya mĩanya. Kũmwe nĩ kĩro, kũmwe nĩ hwaĩ-inĩ, kũrĩa kũngĩ nĩ mũthenya. Wherever you are, I want to tell you atĩ nĩ kũrĩ na njĩra Mwathani aroka gũthondeka iria-inĩ rĩu ũrona mbere yaku, na thũ nĩ ikumĩte thutha. Ici nĩ thũ irĩ thutha, rĩrĩ narĩo nĩ iria nĩ gũthira ũrathiĩ gũthira. Thwaga ciaga gũkũnyita, cio ciakũnyita igũgũcokia o Misiri ũkombo-inĩ waku, na ciaga gũkũnyita rĩ, nĩ iria nĩ gũkuo gũkuĩra kuo. Oh, I want you to see a God who makes a way where there is no way. He makes a way where there is no way. Ekaga maũndũ manene, akamakania na akagegania. Ekaga maũndũ manene, ekaga maũndũ manene, ekaga maũndũ manene, akagegania na akamakania. Ndĩrenda Mwathani akũmakie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrenda Ngai agegie ngoro yaku. Ambĩrĩria gwĩtĩkia atĩ kũrĩ ũndũ Ngai areka. God is about to surprise you. Iria rĩrĩ ũrona mbere yaku, no kona rĩu werekeire gũkua, no kona rĩu nĩ gũtobekerera gũtobekerera, no thirĩre biũ, I have good news. Wĩhande to stand still, wĩyonere ũhonokanio wa Ngai, tondũ thũ ici ikumĩte thutha ndũgaciona rĩngĩ tene na tene. Hallelujah. Kwĩna Ngai wĩkaga maũndũ manene mũno. I want you to believe in that God. Ndĩrenda wĩtĩkie Ngai ũyũ wa Misiri. wa Isiraeli, wahonokirie ciana cia Isiraeli kuma Misiri. Ndĩrenda wambĩrĩrie kuona Ngai mũnene mũno. Kĩũndũ kĩu wĩnakĩo nĩ kĩnini mũno. Ndĩrenda kũũria nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene ta iria rĩkĩgayanio gũkagĩa thĩ nyũmũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩgĩtĩra hinya Jehova Ngai mũtũra muoyo? Ona nĩ oragia, what is too hard for me? Augaga Jeremiah 29, Jeremiah 29 augaga, what is too hard for me? Agacoka akauga, there is nothing impossible before God. Koguo we-rĩ, no wone situation yaku kũringana na ũrĩa we ũigana na mwĩcirĩrie waku na wĩtĩkio waku na ũrĩa mũndũ ahana na ũrĩa ũmbĩtwo na weaknesses citũ. Ũndũ ũcio wĩ mũnene mũno. But I want you to be very positive. I want to build your hope up. Reke wĩrĩgĩrĩro waku, kwĩrĩgĩrĩra gwaku gũkorwo kwĩna muoyo mũno. Reke wĩtĩkio waku ndũgatuĩke ona hanini wa gũthiĩ na thĩ. Ona ni rĩrĩa ndĩraria ndeto ici nĩ ndĩhunjagĩria sometimes, because sometimes I feel I'm so down, I'm so low, like things are not working. But in the spiritual realm, God is at work. He is doing something. Na nĩ egũkorwo agĩka maũndũ ma gũtũma e glorify na eteithie mũno thĩinĩ waku, thĩinĩ wakwa Grace, thĩinĩ wa kanitha wanyu, thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa ministry yaku, thĩinĩ wa business yaku. Nĩ agwĩteithia. Thũ ciaku nĩ ikwambĩrĩria gũ confess. We can see his God. We can see her God. We can see this family's God. The God who is able to do everything, not one thing, not two thing, everything. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota. Niĩ nĩ angegagia mũno. Ona ta rĩu rĩ, ũngĩtua gwĩciria ũhoro nĩ ma na ma na ma, tondũ nĩ ta rũgano tũthomaga ũhoro wa maĩ marĩ iria inene mũno, iria itune rĩ, Ngai kaĩ kũrĩ situation nene kũrĩ iria itune. Stand still, wĩrorere ũhonokanio wa Ngai. Nĩ mwana ũrenda ũtũrĩte hau, mũtumia ũyũ nyũrũrĩtio nĩ andũ, nyũrũrĩtio ihinda rĩigana, mũthuri gwakwa kũnyararĩte nginya tondũ ndũrĩ kana. Kau no kaũndũ kanini, gatirĩ karakinya ta iria Red Sea. Thũ yaku ndĩrĩ ĩragũkinyia hau. There is hope. There is hope. Let your faith build up. Wĩtĩkio waku ndũkenyenyeke. Nĩ ũkwĩyonera ũhonokanio wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tũĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciaringire iria itune, na nĩ tũĩ Musa nĩ oire mũtĩ wake, akĩũringithia, akĩũigĩrĩra iria-inĩ, maĩ makĩehera. God has all power to make ways for you. Situation-inĩ ĩrĩa ũrĩ, kũhinyĩrĩrĩka-inĩ kũu ũrĩ, maũndũ marĩa makũgomanĩire maritũ mũno, oh, I'm being revived. I myself now am being revived. I feel a revival in me. Atĩ maũndũ macio ũraigua marĩ na hinya mũno, kĩũndũ kĩu ũraigua gĩkũgĩtĩire hinya, ũrona andũ arĩa angĩ no kũ flourish, ũrona andũ arĩa angĩ no gũthiĩ na mbere, maũndũ mao nĩ magĩrire mũno, nawe no ta gũcoka ũracoka, no gũteretha ũrateretha. Oh, stand still and see what God can do, and see what God will do. Tondũ thũ ici ũrona, andũ aya ũrona, iũndũ ici ũrona, ndũgacoka gũciona rĩrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrũgama ũguo, atue njĩra iria-inĩ rĩrĩ itune ũrona rĩrĩ mbere yaku, nacio thũ irĩ thutha waku, kũrĩa ũrorete ndũrona njĩra, thutha nakuo thũ nĩ ikumĩte. It's like o ũrĩa Firaũni onire marĩ werũ-inĩ, marigithĩtio nĩ thĩ. Kũrigithio nĩ thĩ nĩ gũkinya to an end. The world is coming. It's like you are at your end point. Ũngĩigua thĩ warigithio nĩ thĩ, nĩ kuga thĩ nĩ waremwo, nĩ ona nĩkĩo wonaga andũ makinya handũ mũndũ akeyũraga, because thĩ nĩ yakinya mũico. Ũguo nĩguo Firaũni onaga ciana cia Isiraeli irĩ werũ-inĩ, nĩ ciarigithio nĩ thĩ. Agĩcoka akĩona werũ nĩ ũmarigicĩirie. Rĩu we na ũmũndũ wake, ũrĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ithuĩ tũtikuona na ũmũndũ, ndĩrenda tuone na Roho Mũtheru na ũngai, atĩ thĩ itũ no yoneke ta ĩtũrigithĩtie, werũ no ũtũrigicĩrie mũno. Oh, but that is nothing to God. Auga nĩ atuaga njĩra werũ-inĩ, iria itune agĩtua njĩra, na nĩ mũini wa rwĩmbo iria itune nĩ kĩ wonire ũgĩcoka thutha. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ iria rĩaku itune nĩ rĩgũcoka thutha. Ngai nĩ aroka gũtua njĩra. I want to encourage you. Oh, something is gonna happen and your situation gonna and your story is going to change. Like I told you last time, rũgano rwaku Ngai nĩ aroka kũrũcenjia hwainĩ wa ũmũthĩ. Hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai nĩ aroka gũcenjia rũgano rwaku. Just stand still. Be strong in the Lord. He is strong. You are weak, but he is strong. Na arĩa mahithĩtwo hitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno magũtũra kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Ona maũndũ magĩũka, ona situations ingĩtũritũhĩra mũno, tũrĩoyagwo kĩndayaya. Ngai ndakareka tũrindanio nĩ nĩ mũiyũro wa maĩ. Ngai ndakareka tũrindanio nĩ mũiyũro wa maĩ. That is what he did to the Israelites. Kwarĩ mũrindanio wa maĩ mũnene mũno, no Ngai ndarekire marindanio. Maĩ maingĩ Ngai ndakareka makũrindanie. Mwaki-inĩ mũnene mũno wakanĩte wa kĩrĩrĩmbĩ ndũgacinwo nĩguo. He did that. Kũrĩ Meshach na Abednego. Mwaki wakanĩte mũno akĩmahonokia na matianungire nginya gatogo. That is what God can do. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua station yaku ĩhana, ririkanaga ũndũ ingĩ Ngai aneka iria itangĩcirio nĩ mũndũ. Wona kĩũndũ ta kĩaneneha mũno, wĩyũragia atĩrĩrĩ, ĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩnene kũrĩ mũndũ gũikio mwaki-inĩ na Ngai akamũhonokia na ndangĩnunga nginya ndogo. Ĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩnene gũkĩra iria itune, Ngai akĩhonokia ciana cia Isiraeli. Ĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩnene ta Danieli gũikio mĩrũthi-inĩ ĩ muoyo. Situation yaku rĩ, ta mĩwĩyage na Ngai. Ũgacoka ũkera Ngai, Ngai nĩ njũĩ ugĩte gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya na gũtirĩ ũndũ mũnene maitho-inĩ maku. Gaka ndĩragerera nĩ kanini mũno. When you learn to say that, when you learn to have faith in God, when you learn to confess the word of God, it will be manifested in you. Confess positive. Always be positive. Now we need people around us who will always encourage us. Nĩ tũranindi Ngai atũhe, ndakũhoera ũheo andũ marĩũkaga magagwĩkĩra hinya. Rĩmwe nĩ njũragwo nĩ hinya mũno na nginya onani ngaria maũndũ matarĩ. Na rĩmwe mũthuri wakwa, I want to confess this, akanjĩra, remember you always preach about the word of God, about being positive. Ngacokera mũno na ngauga it is true. Because a human being rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo. Ndirikĩo njũkaga twaranĩrie, ndikwaragĩria tondũ I'm perfect. Nĩkĩo ngwĩraga ndiũkaga gũkwarĩria, ngwĩraga twaranĩrie nĩgetha niĩ ndĩyarĩrie na ngwarĩrie nawe ũnjarĩrie twaranĩrie. Tondũ at some point nĩ ũkũigua nĩ waria ũndũ very negative na nĩ ũkariganĩrwo what the word of God says. We need all of us to remind one another. Ndakũhoera hwainĩ wa ũmũthĩ ũgĩe na mũteithia ũrĩgũteithagia na ihenya mũno. Hĩndĩ ĩrĩa waigua ta ũrathiĩ thĩ mũno, ndũkagĩe na andũ marĩũkaga gũkũnina. Ndũrĩ wakorwo wĩ kĩũndũ-inĩ kĩritũ mũno ta ũguo ndĩrauga, na arĩa makũrigicĩirie mokĩte gũkũnina. Thũ icio ciaku ciũkĩte gũkũnina, ikĩaria ciaragia gũkũnina. Andũ manathiĩ thibitarĩ nĩ ndakwĩra makarĩria mũndũ makama ndũkamake, na gũkorwo rũciũ tũtigagũkora. No ningĩ ona twaga gũgũkora rĩ, Ngai nĩ oĩ maũndũ mothe, mũndũ ũcio nĩ gũkũnina akũnina. Nĩ ũkwenda kwaria ciugo cia mũico tondũ no tũthiĩ na twage gũgũkora. Mũndũ ũcio nĩ gũkũnina arakũnina. Ngai ndonaga ũguo andũ marona. God sees in a very positive way. Na maũndũ muonere wa Ngai na meciria ma Ngai matihana ma mũndũ. Actually the Bible says meciria ma Ngai na maitũ maraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. We ũgĩciria geciria kau ũreciria situation-inĩ igũrũ rĩa situation yaku kana igũrũ rĩa situation ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndarora Rose Praiser, ndarora Kim, ngona situation ĩrĩa maragerera, ona nĩ ndatuĩka rĩu jaji wa kũjaji na gũtua na kũrĩkia. Shame on us, all of us. It is time we change our attitude. Ndakũhoera hwainĩ wa ũmũthĩ ũgĩe na encourager. May God connect you with your encourager. May God connect you with people who can always speak positive things towards your situation. Ngai ũro ndakũhoya Ngai ũtũhe andũ marĩũkaga gũtũ encourage, andũ marĩũkaga kũ lift up our spirits. Tondũ twanacemania na andũ magũtũnina mũno, twanacemania na andũ a gũtũninũkia harĩa tũgũtigarĩte. Ngai arotwehereria thũ icio cia gũka gũtũnina hĩndĩ ĩrĩa tũrathira at our lowest point. Nĩ rĩ ũguoka mũndũ wa gũkũnina? Ngai aratũ connect na andũ a gũtũ encourage. Ngai arokũhe arata ega. Ngai arokũhe andũ marĩkũhũragĩra gathimũ magakwĩra ndeto cia muoyo. Ngai arokũhe andũ marĩkwandĩkagĩra tũ message twega. Ngai arogũtũmĩra andũ marĩkũnyitagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Finance, spiritually. Mũndũ ũrĩkoragwo arĩ na maũndũ positive towards you. May God connect us with such people in our lives. Reke kĩbiraũni gĩkiuga we nĩ ũrigicĩtwo nĩ thĩ na ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ na werũ nĩ ũkũrigicĩirie rĩ. Reke Ngai agokaga na Musa waku agakwĩra tiga kũmaka tiga gwĩtigĩra. Rũgama, Ngai arogũtũmĩra Musa, Ngai arondũmĩra Musa. Ũrĩũkaga na ciugo cia kũnyũmĩrĩria tiga gwĩtigĩra wĩhande oro ũguo nĩ ũrĩa Ngai agwĩka. Tondũ thũ ici ũrona ũmũthĩ ndũgaciona rĩngĩ tene na tene. Hallelujah. May God send a Moses to you. May God send a Moses to you. Ndakũhoera Ngai agũtũmĩre Musa. Reke nduĩke Musa waku ũmũthĩ tondũ thũ ici ũraciona ndũgaciona rĩngĩ. Nĩ makũnyũrũrĩtie ihinda inene. Nĩ monete ta ũtarĩ kĩene. Ndũrũgamagĩrĩra handũ nĩ kũmenwo. Ndũngĩaria handũ tondũ ndũrĩ ũndũ ugaga. Ona ũngĩaria ndũiguagwo. Ngai arekĩra cama thĩinĩ wa mĩario yaku. Ngai arogarũrania story yaku rĩu. Reke ciugo iria ũrĩaragia ikaiguĩka wega. Reke ũngĩkaheana idea ĩka manifest thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke rũgano rwaku rwambĩrĩrie gũcenjia thaa ici ndĩraria ũguo. Oh, wehumbaga nguo gũtirĩ gũthakaragĩra. Wehakaga maguta gũtirĩ makwagagĩrĩra. Ona ũngĩgeria gwĩka atĩa gũtirĩ ũndũ ũkaga. You are never recognized. May God change your story now. Ĩkĩraga gakuo ka ndora igĩrĩ ĩkoneka ta ĩrĩ ya ngiri ikũmi. Ĩkĩraga nguo ya ndo ya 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 ciringi ikũmi na ithano ĩkoneka ĩrĩ ya ngiri ithano. Nĩkĩ? Tondũ favor ya Ngai nĩ yagĩa igũrũ rĩaku. Thũ ya gũkũhinyĩrĩria. Let the garment of reproach, garment ĩrĩa ngoma okire agĩkũhumba ya gĩconoko, a garment of shame, ĩyo nĩyo ngoma akũhumbire. Ona ũngĩka ũndũ ona ũrĩkũ nduonekaga. Wanageria gwĩthaithanĩrĩra nginya rĩngĩ na kũruta. Ona gũkĩrutwo ũkageria nginya gwĩka maũndũ manene nĩgetha wonekane. Don't fight for yourself. Stand still and see what God can do. May God beautify you. May the favor of God. May God clothe you with his favor. Ndatinangia garment ya gĩconoko hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndamĩruta na ndakũhumba na garment ya thayũ na ya favor igũrũ rĩaku na ya kwendeka. Ithuothe rekei twĩhumbe nguo ya garment ya kwendeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngũrĩkia na gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wendetwo nĩ Ngai mũno. Na thũ iria ikumĩte thutha ndũgaciona rĩngĩ because our Redeemer lives. Nĩ kwĩna Ngai ũtũũraga muoyo. I want to leave you with this one word, that at your darkest point, God will come. Na nĩ kũrĩ na maũndũ mega marĩonekaga. Thank you mũno we ũkire. Thank you mũno nĩ inyuĩ mwa share. Thank you mũno nĩ inyuĩ mũratũ follow. Thank you mũno nĩwe ũra subscribe. Tell other people about Sky Kibo TV Kenya for the glory of God. Ngai nĩ egũtũteithia, Ngai nĩ arĩtũteithagia nĩ tondũ nĩwe mwene hinya na nĩwe ũheaga andũ ideas. May the idea of Sky Kibo TV Kenya manifest in the name of Jesus Christ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwacokia ngatho nĩ kũreka twaranĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ kũrĩ maũndũ manene mekĩka in the spiritual realm. We might not notice it now, but it will manifest with time, tondũ we Ngai ndwaragia oro ũguo tũhũ na kiugo gĩaku gĩtiũkaga oro ũguo tũhũ, gĩũkaga gĩkahingia ũrĩa ugĩte na ũrĩa ũrenda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ahoera mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa, reke andĩke nĩwe Ngai, tũrute nguo ya gĩconoko tũhumbe nguo ya kwendeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. And until now, until next Friday, because we're gonna meet again on Friday now. Nĩ twambĩrĩirie gũka Fridays now, we have changed it, and I know you have seen the posters. May God remember you. Shalom. Shalom. Nĩ